Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Ndari 21 kamuharika 4 nginyaga 9. Andũ a Isiraeli magĩkiuma kĩrĩma-inĩ kĩa Hori magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yerekeire Iria Itune nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu. No rĩrĩ, andũ nĩ maremirwo nĩ gũkirĩrĩria magĩkĩambĩrĩria gũtetia Ngai hamwe na Musa makiuga atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mũtũrute bũrũri wa Misiri mũtũrehe tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio kana maĩ? Tũtingĩhota kũũmĩrĩria kũrĩa rĩngĩ irio ici itarĩ kĩene. Na rĩrĩ, Mwathani agĩkĩrehithĩria andũ acio nyoka ina thumu, na andũ aingĩ a Isiraeli makĩrũmwo nĩcio magĩkua. Andũ magĩgĩũka kũrĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũrehirie rĩrĩa tũratetirie Mwathani o hamwe nawe. Gĩthaithe Mwathani eherie nyoka ici. Koguo Musa akĩmathaithanĩrĩra, nake Mwathani akĩĩra Musa athondeke nyoka ĩkũhenia, amĩkĩre gĩtugĩ igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe warũmwo nĩ nyoka amĩcũthĩrĩria akahona. Musa agĩgĩthondeka nyoka ya gĩcango, akĩmĩkĩra gĩtugĩ igũrũ, nake mũndũ o wothe warũmwo nĩ nyoka acũthĩrĩria nyoka ĩyo ya gĩcango akahona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 102. Icokia. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Ndũkae kũrora na kũngĩ rĩrĩa ndĩrathĩnĩka. Thikĩrĩria na ũnjĩtĩke narua ndagũkaĩra. Icokia. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Ndũrĩrĩ nĩ igetigĩra Mwathani, athamaki othe a thĩ nĩ magetigĩra hinya wake. Nĩ ũndũ Mwathani nĩ agaka Zayuni rĩngĩ, nĩ akonania ũnene wake, nĩ akaigua ihoya rĩa andũ ake arĩa matiganĩirio, na ndakanyarara ihoya rĩao. Icokia. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Andĩkĩra rũciaro rũrĩa rũroka ũrĩa Mwathani ekĩte, nĩguo arĩa matarĩ aciare makamũgoca. Mwathani acũthĩrĩirie arĩ handũ hake hatheru kũu igũrũ, akĩbara thĩ arĩ igũrũ matu-inĩ, akĩigua mũcayo wa arĩa mohetwo, na akĩohora arĩa matuĩrĩirwo kũũragwo. Icokia. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani, na ũigue gũkaya gwakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mbegũ, na Kristo nĩwe mũhandi. Arĩa megũka harĩ we megũtũũra tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:21 nginya 30. Yesu akĩĩra Afarisai atĩrĩ, nĩngũthiĩ, na inyuĩ nĩmũkanjaria, na mũgakua mwĩ o mehia-inĩ manyu, amu kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũthiĩ kuo. Tondũ ũcio, Ayahudi makĩũrania atĩrĩ, ekuuga tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa egũthiĩ, karĩ kwĩyũraga ekwĩyũraga? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndoimire igũrũ. Inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo ndamwĩra atĩ, mũgakua mwĩ o mehia-inĩ manyu. Angĩkorwo mũtigwĩtĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we, mũgakua mũrĩ o na mehia manyu. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe ũ? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ,
o ũrĩa ndũire ndĩmwĩraga kuma o kĩambĩrĩria. Ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga mamũkoniĩ na maingĩ ma kũmũtuĩra, no rĩrĩ ũrĩa wandũmire nĩ wa ma, na niĩ heaga andũ o ũhoro ũrĩa njiguĩte kuma kũrĩ we. Nao matigana kũmenya atĩ Yesu amaheaga ũhoro wa Ithe, agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkahaicia Mũrũ wa Mũndũ igũrũ, nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we, na mũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga na ũhoti wakwa niĩ mwene, no njugaga ũrĩa awa anjĩrĩte njuge. Ũcio wandũmire hamwe naniĩ, ndandigĩte ndĩ nyiki, nĩ amu hĩndĩ ciothe njĩkaga o maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩrĩa Yesu aririe maũndũ macio, andũ aingĩ nĩ mamwĩtĩkirie. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maherire mehia mao, Ngai ndamehereirie nyoka iria ciamarũmaga, nĩ kũmahe amaheire kĩhonia gĩa thumu wa nyoka icio. Marora nyoka ya gĩcango makahona na magatũũra muoyo. Kĩhumo kĩa mĩnyamaro yao gĩgĩtuĩka gĩtũmi kĩao gĩa gũtũũra muoyo. Nĩguo Ngai atũhonokie kuma mehia-inĩ maitũ, atuĩkire mũndũ ta ithuĩ, na nĩ ũndũ wa ruo, mathĩnio na gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, tũgĩtuĩka a kũhonokio. Na mahinda mothe, Ngai nĩ athondekaga njĩra itũ tũmũcokerere, nĩguo atũhonokie kuma mehia-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, cũthĩrĩria mũtharaba wa Yesu Kristo, wone kĩhonia kĩa mehia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.